gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩkuĩte kura itanyihĩire milioni 2.5 ithũro rĩa bũrũri, mbũtũ ya Azimio la Umoja no ĩretambũrũkia kuha mũingĩ ũkamanyita mbaru kana ga kiumia gĩkĩ. Icera rĩa mbũtũ ĩno rĩkĩanjĩrĩria matũra ma Butula na Mbele, Teso ya mũhuro na mũhaka-inĩ wa Kenya na bũrũri wa Uganda, taũni-inĩ ya Busia. Mũthiũrũrũko-inĩ wa matũra maya marĩa kaingĩ matũnganaga na gĩtango kĩa mũhaka, Odinga eranĩire kũmatia ndũgũ ya mĩhaka gatagatĩ-inĩ ga bũrũri wa Uganda na mũingĩ wa Busia, oro hamwe na kũnina gĩtango kĩa mũthutũkanio ũkui-inĩ wa mĩhaka. Nimeongea na Museveni, niambia nataka tufungue mpaka Kenya na Uganda, tuimarishe uhusiano wetu. Tunataka kujenga hapa Busia a special economic zone. Gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩkumĩtie ũrĩmi wa igwa, Odinga arauga thirikari yake nĩ kahũra njeki ũrĩmi ũyũ, oro hamwe na kuinĩkĩrĩria waki wa barabara nene iria igũteithĩrĩria kũnyihia mwatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Busia gũthiĩ Maraba. Vile kuna mabarabara mingi ambayo ameweka hapo na tunataka iwekwe lami, sio? Ameongea vile vile ile inaitwa ring road. Hii ring road ambayo inatoka pale kwa mpaka ya Uganda hapo inaingia Seaport, inapitia pale Port Victoria, daraja ya Sigiri, Mau Mau, Sidoho, Osieko na mpaka iende mpaka Uhuru Bay huko. Wale walienda kule upande mwingine ni watu wanafanya biashara na nyinyi, wameambiwa hawawezi kupata chochote wasipopeana 70 kwa 100, ndio wapatiwe 30 kwa 100. Sisi Mheshimiwa Raila tayari ametupatia Bwana Oparanya, ametupatia Marende. Ithabu-inĩ rĩa kũmba icoka cia kĩama gĩkĩ, mũtongoria ugĩte kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩyumĩragia na njĩra nene kũmũnyita mbaru, endekithĩtie gũthurĩrwo atongoria arĩa mararũmĩrĩra kĩama gĩake. Mimi nataka hapa Busia mfanye 3 piece, no 6 piece. MCA, MP, women rep, senator, governor, rais. Mimi nauliza nyinyi, nani anasaidia Wakenya? Nani anasaidia Wakenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta multi-party? Nani ameleta devolution? Na mimi naona mlima, naona pwani, naona Nairobi, naona magharibi, naona Nyanza, Ukambani, Northeastern, zote ziko nyuma ya baba. Wagatano ga kiumia gĩkĩ, mũraramo wa Azimio la Umoja wĩrĩgĩrĩirwo kũiguĩka matũra-inĩ ma Trans Nzoia. Thikũ-inĩ ya kerĩ ya icera rĩa mbũtũ ya Azimio la Umoja thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, mũtongoria wa mbũtũ ĩno Raila Odinga athiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũmũthurĩre atongoria arĩa mararũmĩrĩra mĩto yake nĩguo kũmũhe hinya mũrũmu wa gũkorwo akĩhanda wega thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Uganda, taũni-inĩ ya Busia, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.